Ciringi makiria milioni magana matatu nicio citanyitwo kuhuthika hari kugacĩria mĩikarĩre ya ajumbe a bunge ya kaunti ĩno ya Kiambu. Nĩ ikinya rĩrĩa spika wa bunge ya kaunti ĩno Stephen Idisho ateteire akiuga rĩrathingatana na mendekithia ma kamĩtĩ ya gũthingatithia mĩcara bũrũri-inĩ SRC. 2013 nĩguo ũhoro ũcio wagĩrĩire nĩ gwĩkwo, okay, no ndwekirwo ũguo tondũ wa ciaca iria ciarĩ na MCA na Kabogo. Rĩu rĩ taumane na mbara ciao ithuĩ MC a Kiambu tutire na mbara na governor wĩkuĩtagwo Waititu turaruta wĩra twĩ kĩndũ gĩkĩ kimwe mawatho marĩa mothe Waititu ararehe turamahĩtũkia. Bunge ĩno rĩu ĩgĩtanywo na gwakĩrwo gĩikaro kĩngĩ kĩa bunge kuona atĩ nĩ marateta kũhihinyana gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrĩ kahinda-inĩ gaka kĩa bunge. Ajumbe othe ningĩ nĩ megwakĩrwo wabici o mũndũ na hakũiga ngari kana parking. Koguo nyũmba ĩno ĩratuĩka ya speaker wa Kiambu rĩ ti nyũmba ĩgwakwo rĩu, nyũmba ĩrakwo within a period of mĩaka 5 na ti nyumba ya Stephen Idisho ĩrakwo ya gũikara, ni official residence ya speaker wa Kiambu County. Riboti ya kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ ya kaunti ĩrĩa ĩratemanĩrio gĩikaro-inĩ kĩa bunge yendekithĩtie makĩria ma ciringi milioni 105 gwakĩra na gũthondeka nyũmba ya speaker wa bunge ya kaunti. Kamĩtĩ ĩno ningĩ ĩkĩendekithia ciringi milioni 40 kũhũthĩka harĩ gwaka mĩkawa ĩrĩ bunge-inĩ ya kaunti ĩno. Ĩno rĩ mĩkawa ĩrĩa nĩhũthĩkaga nĩ ajumbe aya na aruti wĩra a kaunti. Ciringi ingĩ milioni 80 ikũhũthĩka gũthondeka harĩa ajumbe aya marĩhurũkaga rĩrĩa matarĩ ciikaro-inĩ cia bunge. Ona njĩra ya kũingĩra bunge-inĩ ya kaunti, ajumbe aya marendekithia ĩkĩrwo kamera cia CCTV na ĩkĩrwo matawa ma barabara. Wĩra ũyũ wothe wa gũthondeka barabara ĩno ũkĩhũthĩra makĩria ma ciringi milioni 70. Nĩ kantini yakwa between 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Iyo niyo spread ya ria kantini iyo gwako. Aikorwo Kiambu matikwenda MC yao magiakĩrwo kantini marĩage kuo ĩ. Aikorwo Kiambu matikwenda speaker wao akorwo na official residence kũrĩa no mangĩenda kũmuona mangĩthiĩ rĩ. Then nikĩrona ĩno nĩ politics. Na nĩ siasa na gũtirĩ ũndũ ũrekwo nja ya watho. Mũtongoria wa gĩikaro-inĩ kĩa bunge Anthony Ikonyao nake agĩtĩra mendekithia maya na marĩa augĩte makinyanĩirio nĩ bunge hĩtũku no ti bunge ya kahinda gaka. Thibitarĩ nayo no yenlajwo kana inenehio hanini. Ona ũngĩthiĩ rĩu Kiambu nĩ ũgũkora andũ aingĩ mũno ona matirĩ na ndawa nyingĩ nĩ kũgũrwo igũragwo. Mũkawa tocio na no wakwo nĩ njiarwa iria ingĩ igoka. No rĩu kahinda gaka tondũ gwĩna gwa gũikara gwĩna icirĩro mukawa no manyuage cai harĩa maranyua na priority na ti maũndũ macio ta rĩu gũkũ thĩndĩ gũtirĩ sewage. Akaunti ya Kiambu yagairwo makĩria ma ciringi bilioni 10 mwaka ũyũ wa kĩgĩna nĩ thirikari nene makĩria ma ciringi bilioni 1 na milioni 200 igĩthiĩ kũrĩ bunge ya kaunti. Riboti ya Inooro TV rĩtũrũko nĩ Macharia wa Gachuru.